Eric Muchangi Karemba nĩ mũmbunge wa Runyenjes kuma kũrĩa kaunti ya Embu oka nĩgetha tũcire cia ũkũria wa matũũra. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni, ndigirĩtie mũndũ onao gũtũma woni wake kana kĩũria gĩake. SMS yakwa nĩ ĩraruta wĩra, nĩ namba 22488 22488, gacokera o rĩngĩ na rĩngĩ nĩkuo twĩkĩraga ciũria ũndũ ũmwe na mawoni. Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Ngwĩhoka wĩ mwega na Runyenjes gwĩ thayũ. Nĩ kwega mũno. Nĩguo. Ningĩenda kwamba gũkethia mwĩroreri wa Inooro TV na vandũ vonthe arĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩinĩ wa kaunti ya Embu na hasa constituency ya Runyenjes, kũrĩa niĩ ngoragwo nĩ mũmbunge na kũrĩa nduĩtwe ndungata nĩ andũ a constituency ĩyo. Nĩguo, thengiũ mũno. Na nĩnakena nĩ gũcoka gũkũ rĩngĩ. Gũkũ kwa Inooro nĩ kũndũ kwega na andũ a constituency yakwa nĩ mathikagĩrĩria Inooro na nĩ makoragwo makĩwatch na nawe nĩ makuonaga na nĩ makwendete mũno. Thengiũ mũno, ndenyihia mbere yao. Yes. Ndaigua ndanyiha. Thengiũ mũno mheshimiwa. Ingĩgwĩta Karemba nĩ ũru? Rĩtwa rĩakwa nĩ Karemba. Nĩ Karemba. Andũ amwe nĩ monaga ta maravĩtia nĩ ũndũ wa kũmbĩta Karemba, no rĩtwa rĩu nĩ rĩatuĩkire official na nginya thĩinĩ wa kĩbandĩ gĩakwa, ũkandũmĩra mbeca actually, nĩ ũkuona Nĩ Karemba. ciakinya gwĩ Karemba. Nĩ ngũgũikia 5 nyone kana cigũthiĩ gwĩ Karemba. Anyway, karibu sana. Tareke nyambe ngwanjia na ndeto ĩ tuona ngathĩti-inĩ cia ũrĩa mwaragia kũrĩa mbunge. We nĩ nguonaga ũkĩaria. Nĩ kwanja rĩu we nĩ ũndũ wa kĩremba ũroneka akĩrĩa. Nĩ nguonaga no kũrĩ angĩ tuona ndarĩ aria, ndarĩ auga kaũndũ. Nĩ njũĩ nĩ aruna aku no ũremwo we gũkĩmagũtha ĩ, no ta njĩra atĩrĩ mheshimiwa, mwaka na mwaka na mwaka ũngĩthira atĩa mũndũ atarĩ aria mbunge? Nyandarua arĩa marĩ contribution ya Nyandarua nĩ 0.5%. Ũngiuga atĩa hau acio nĩkĩo makwa magĩka kũu acio mataragia? Rĩu ĩ onanie wata ũguo nĩ rona ũmakĩte ũguo, onanie noguo makaga nĩ ũndũ wa mbunge arĩa mataragia kũrĩa ũguo. Pengine mũndũ no ature nafasi ya gũkorwo akĩaria vĩndĩ cionthe, no gũtiagĩrĩrĩte mũndũ ũthurĩtwo na kura nĩ andũ athiĩ akamaragĩrĩrie bunge, akorwo nake akinya bunge ndaragĩa mweke wa kuga naye atĩa. Na thĩinĩ wa kaunti ya Embu nĩ twagĩire ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa tamu ĩrĩa ĩravĩtũkire, gũgĩkorwo kwĩna mũmbunge ũmwe, ndangĩenda kũgweta rĩtwa rĩake, wathiririe mĩaka 5 atakũgĩa nafasi ya kwaria. Akorwo aririe kuu nĩ 1 2 3 times. No nĩ attributaga andũ arĩa mataragia bunge na gũkorwo matiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ matũra-rĩ, nĩ tondũ mũndũ ũtagendaga kwĩ andũ matũra-rĩ, mũndũ ũtakoragwo ena nafasi ya gũtukana na andũ ake, mũndũ ũcio akinya bunge no ature mawoni, no arigwe nĩ atĩa ekuga, kuga, no agakorwo ũtindaga na andũ aku, nĩ marakwĩra andũ arĩa akũrũ matiragĩa mbeca arĩa makinyĩtie mĩaka 70 kuma 2017. Agakorwo nĩ ũrathiĩ ũgatukana na andũ aku, magakwĩra fertilizer nĩ maramĩenda tene na at their convenience. Agakorwo nĩ ũratukana na andũ aku, magakwĩra ũhoro wa biacara yao ũrĩa ĩkariĩ na nginya thogora wa indo ũrĩa ũvana. Wakinya bunge ndũngĩtura ũndũ wa kuga. Ĩni, we nĩ Rĩu ũkorwo na ndeto cia na kwaria. Andũ maturaga ũndũ wa kuga nĩ ũndũ wa mainly gũkorwo ona nginya na kũrĩa mathurirwe matiragĩa nafasi ya gũkorwo nĩguo makĩria. Nĩguo mũndũ arutaga ndeto kuma kũrĩ andũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria atukana na andũ, hĩndĩ ĩrĩa athikĩrĩria andũ, hau nĩho ekũruta ndeto iria angĩhota gũtwara mbunge. No angĩkorwo nĩ mũtongoria mwĩtindia rĩ, agakĩmenya atĩa mathĩna marĩa andũ makĩrĩ namo? Nderirwo nĩ mũtigĩrĩ Njinji Kariũki, thirikari nĩ tharo tharo. Ũngĩthi kũrĩa mbunge ũkire, kũrĩa kũngĩ gũgũkũra gwaku gũtigwo thutha. Ona tugaga atĩrĩrĩ, kwa mwaria gũkĩũra. Kwa mũkiri kuoria tene. Kwa mũkiri nĩkuo kwambĩrĩrie kũra. Ũguo rĩu kũrĩa mbunge nakuo ĩkoragwo ĩ nyũmba ya andũ agima na gũtirĩ na mũndũ ũgiragio kwaria. Agakorwo wĩna kaũndũ ũngĩenda kuga kwa mũndũ wendaga gwĩ position strategically na kwerewa narĩo mathaa marĩa mega mũno ma kwaria nĩ marĩkũ. Ũgakinya tene, ũgekĩra kandi yaku nĩkenda nake speaker aũka gwĩta andũ a kwaria agakũva mweke wa kwaria on time. Thengiũ mũno mheshimiwa. Nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ kũrĩa icera-inĩ rĩa president. Nĩrarĩ. William Ruto nĩ aracerete Mount Kenya. Ũronire icera rĩu atĩa? Niĩ nĩ raĩ kuo na icera rĩu kambuge rĩraĩ rĩega mũno. Mheshimiwa. Na nĩ rĩragĩrĩrĩte, rĩraũkire the right time, nĩ tondũ rĩraũkire exactly one year after kũmũtua president wetu. Na nĩ tũrakenire twĩ andũ a Mount Kenya nĩ ũndũ wa first of all gũtũ consider gũka gũcera thĩinĩ wa State Lodge ya Sagana, nĩ tondũ kuu nĩ kuonania bado aĩ natwĩ thĩinĩ wa ngoro cia ngoro yake. Na tũkamũcokeria ngatho vamwe na mũnini wake, His Excellency Rigathi Gachagua, nĩ ũndũ wecera rĩu. Atiraũkĩte gũcera wa ũguo tu, araũkĩte akĩlaunchaga project ciigana ũndũ mũna thĩinĩ wa constituencies tofauti na counties tofauti. Na actually bado twamũrĩkiu nĩ tondũ ũmũthĩ bado nĩ arathiĩ kũrĩa ũguo na Rumoru nĩ ũndũ wa kũlaunch thibitarĩ na nĩ ũragĩra nafasi ya kwaranĩria na andũ ake and most importantly kũ-articulate mĩbango ĩrĩa ainayo, nĩ tondũ Kamau kangwĩre wĩra wa gũtongoria andũ ti wĩra ũkoragwa wĩ mũnini Aca. kana mũvũthũ, na nĩ wĩra very very serious. You can imagine atĩ andũ magũtuĩte mũthamaki wa bũrũri, ya atĩ ke we direction ĩrĩa andũ makũthiĩ we nĩwe, andũ mathiĩ kũndũ kwega nĩwe, andũ maũra nĩwe. Nĩwe. Rĩu gũtuĩka president nĩ kuga atĩ wĩna obligation ya kũmenyithia andũ aku mĩbango ĩrĩa wĩnayo ĩgũrũ rĩmakoniĩ. Rĩu president nĩ ũragĩire nafasi ya kũ articulate mĩbango yake. Na nĩ ũragĩire nafasi ya kwĩgua ndeto kuma kwĩ andũ cararũ kũikoniĩ fertilizer, nĩ tondũ last season na aya atuĩka president nĩ twagĩre fertilizer, lakini andũ matiagĩa fertilizer na wĩngĩ wata ũrĩa marejestĩte. Secondly, fertilizer ĩyo andũ matiamĩgĩa na convenience, nĩ tondũ mamĩgĩraga kũrĩa ũguo obici cia Cereals, National Cereals and Produce Board, na ta rĩu thĩinĩ wa kaunti ya Embu ciĩ kũrĩa ũguo Manjimbo na ĩyo ĩngĩ ĩ Ciara. No rĩu nĩ tũragĩra nafasi na nĩ ũragĩra nafasi ya kwĩgua kwĩ arĩmi o enyewe atĩ arĩmi marenda fertilizer at their convenience, matigatũmĩre mbeca nyingĩ maumĩte mĩciĩ makĩmĩgera obici cia National Cereals and Produce Board. Ũguo rĩu nĩ ũraugire fertilizer ya arĩmi ĩthirwo vakuhĩ, na auga thirikari yake nĩ ĩkũruta wĩra vakuhĩ mũno na thirikari ya governors, county government, nĩ kenda at least ma make sure fertilizer ĩyo nĩ yakinyĩra mũrĩmi. Na andũ aya etu niĩ mbĩkaraga nao every other day, manengere fertilizer on time, in time, manengere mbegu ya Ona na mbegũ njega. Ĩĩ, na mbegu njega. Andũ acio ũguo nĩ mendete kũruta wĩra wao. I can tell you, Ngai atũve mbura nayo thirikari ĩfacilitate maũndũ ma fertilizer na mbegũ, andũ aya nĩ marĩma na nĩ tũkũgĩa irio cia kũigana. Na as we speak, ngwĩciria nĩ ũrona kĩrĩro kĩrĩa kĩraĩ kuo kĩa ng'aragu rĩu nĩ kĩthiĩte gĩkĩnyibanyibaga, nĩ tondũ nao andũ nĩ magĩte nafasi ya kũrĩma na tũgakenerera nginya kũgwĩthua kwa fertilizer further to 2500. Nĩguo nake Ngai agatũhe kĩmera. Yes. No ngwenda mheshimiwa tuone page 2 ya ngathĩti ya ũmũthĩ ya The Standard, rũgano rwandĩkĩtwo ho nĩ mwandĩki, "Mount Kenya region yet to see fruits of Paul pledges to boost economy." Nĩ ũgwĩtĩkania na mwandĩki kana nĩ kũregana nake? Mũndũ ũyũ nĩ ngũregana nake. Gũtirĩ kanyamũ mũrĩ mũrona, nĩguo mwandĩki aroiga. Ũyũ nĩ mwandĩki na tuĩ twĩvo nĩ tũramenya mũbango ũrĩa wĩvo na nĩ tũramenya mĩtaratara ĩrĩa ĩkathĩkĩtwo vo, nĩ tondũ ũyũ mũthamaki twĩ nake wana ndarĩ ndavotete ku-implement budget yake yake ya mbere, budget ĩrĩa ara-implementaga na mbeca iria ikoretwo ikĩbũthĩka ikoretwo ci cia the last regime. Rĩu budget yake nĩyo athiĩte ku-implement, na mĩbango ya budget ĩyo nĩ tũramĩmenya. Ta rĩu for instance, thĩinĩ wa constituency yakwa ya Runyenje, president aĩ kũrĩa ũguo mwena wa Sagana nĩ ũragwetire auga nĩ ũkĩte kũretera andũ a constituency ya Runyenje. factory kana ku upgrade mutambo uria wa KCC new KCC ni undu ukoragwo wi wa gukula iria kutheri na iria rikaraga ku muthenya umwe iri rithiete lakini riu arenda ituike factory iria rikaretagwa vau region iyo andu a Tharaka Nithi, andu a Kirinyaga, andu a Embu County na nginya kuria mbere ni mambitie kurithia ng'ombe cia iria. Iria rikaretagwa vau rigaprocesserwa vau rigacoka rikathie na kuria kwingi ribati gukorwa rikithie riu na kuu ni gukuria constituency. Tiga uguo tue ni tuonete na metho makwa PS wa mai etagwa Rono agiuka nginya kuria kundu gwitagwa Mutue Taru, kuria uguo vakuvi na mutitu wa Mount Kenya, agacoka akathie Thambana, agacoka akathie kuria Kamumu mwena wa mbere, na muvango wa kuroria kundu kuria thirikari irenda gwaka damu na kangwire kando wakwa magie maĩ ma kurima mekurima biũ makavuragirwa thimu matakunyitikana mai bisi migundari ya na already damu icio ni ciagite advertised. Uguo riu uguo ucio ti undu tungirega gutara tondu ni tuonete nginya ngatheti. Uguo macio ni mamwe ma matunda maria inyuĩ mũrona kwanyu kwanyu Embu. Nĩ hega hau, thengiũ mũno mheshimiwa. Reke tũke ũhoro wa kũrĩma. Na nĩ ma kaunti ya Embu nĩ ya kũrĩma, ona andũ aingĩ Mount Kenya nĩ kũrĩma tũrĩmaga. Rĩu tondũ nĩ tũkũrĩma rĩ, ĩ thoko ĩhana atĩa? Indo ici tũkũrĩma rĩ, tũkuona gwa kwendia? Rĩu ĩ tarĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga muno muno murimi aremwo ni gukinyirirwa niki ni bei I mean ni mbeca ni tariu riria arithia ng'ombe yake nario arithia ng'ombe yake iria riria endia rigikorwa thogora wa iria na cost ya production igikorwa iguru muvango uria wivo na already ni mukathike na wivo ni turona ni turonire nginya thiini wa finance bill na nginya ni twiguite nginya president agicommit ati thogora wa animal feeds ni ugucoka nthi ni tondu wa kurutwo kwa igoti kwa indo iria ikoragwo ikithondeka irio. Na muvango ucio ni wa gutuma nario irio icio ciakinya igikinya riu kwi murithi kana murimi ikorwo ci na bei nthi ni kenda endie iria riake atigarirwe na kindu. Na iguru riri wana tutathiritie mathaa 24 ni tureguire commitment. Na ni tuonete munini wa president agicemania na arimi a manjani kuria Kericho na ni twai kuo, arimi a kawa kuria Meru ku discuss na kubanga wira ni kenda tutigirire ati nario sekta ya kawa na manjani ĩ sawa. Na niĩ nĩ mũrĩmi wa indo icio cioĩrĩ actually wana nĩ mũrĩthi nginya wa ng'ombe cieria na ndongoragia andũ nĩ mũrĩmi still na niĩ nĩ mbice predicament cia arĩmi acio. Na I can tell you Ngai atuĩkĩte mũteithia na atue tũkĩkagira kĩo twĩ atongoria a andũ kaũa getu nĩ gagũcokia mbeca na majani metu nĩ magũcokia mbeca. Na niĩ nĩ na mwĩvoko atĩ mũrĩmi nĩ agũkorwo agĩkenera wĩra wake nĩ tondũ andũ etu arĩa engi in Mount Kenya region na nginya thĩinĩ wa constituency ta yakwa ya Runyenje andũ akwa nĩ arĩmi na njemanagia nao ũrĩmi-rĩ every other day. Nĩguo nĩguo. Yes. Good, thank you. Reke tũrore rĩrĩ ũrĩmi wa kahũa. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ mũraririe atĩa mũrerirwo atĩa ũhoro wa kahũa? Well, kahũa thĩna ũrĩa wanakorwo wĩkuo mũnene mũno nĩ wa cartels. Ya ukethiriria andu aria uguo mara benefit na kawa ti aria arimi murimi aukite akarima kawa gake akanenganira thiini wa factory kagauka gakagurwa ni kagocwa ni marketers, roasters andu acio onthe riria gakinya kuria uguo thokori ukethiriria kawa kau uguo treatment iria karatreatwo riu consideration ya kana ya murimi itievo ya ukethiriria riu gatuika kandu engi no ukethiriria riu nario kwina conflict of interest iria ikuo ya processors ya roasters na riu muvango uria wivo ni wa gutigirira ati akorwo wi marketer wa kawa ruta wira wa marketing. Okay, no tiga biashara ingi ya kawa wa karia ni tondu ndungikorwo riu ati kawa kauma kwi kwi murimi gatuika ka mundu monike riu ureka thika titles ngurani agituika processor agituika roaster Ya Na no mũndũ agĩtuĩka ũmwe. marketer na no mũndũ ũmwe. Ya tiga kawa kauma kwĩ factory, kathiĩ stage ĩno ĩngĩ ya processing. Koyo nĩ mũndũ ũngĩ. Kocio nĩ mũndũ wĩngĩ. Woguo nginya gakinyĩrĩre mũbatari wa kaũa mwena ũrĩa wĩngĩ, nĩ tondũ kaũa gatianathiria bata kaũa thogora wako bado ũkoragwo wĩ igũrũ. Kũrĩa nja andũ ana kũu nja no marenda kaũa getu, lakini narĩo conflict of interest nĩyo yathũkia biacara ya kaũa to the disadvantage ya mũrĩmi. Haya, ndenda tũrĩkie na cia icera rĩa president, nĩgetha rĩu ngũrie cia kwanyu Runyenjes, tondũ ndĩrona nĩ ciũkĩte mũno ciũria haha 2248, na nĩ mainoro nĩ rĩendete Runyenjes, nĩ matwĩroragĩra. Reke ngũrie kĩũria ndĩroria ngona andũ amwe maigua ũru. No niĩ nĩ ngũkĩũria tondũ ũcio nĩ wĩra wakwa. Kũratuĩka atĩ president arokĩte kũrugũria project cianarugũrio. Relaunch ũndũ wekĩtwo ũhoro mũthiru, agoka kwĩka atĩ rĩngĩ. Well, niĩ nĩ wangararani na andũ acio, na acio mau nĩ mawoni mao, na mũndũ ndabatiĩ kũmenera wa mawoni make. No ta rĩu nĩ nĩronire president kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ kũ launch affordable housing. Nacoka namuona kũrĩa ũguo mwena wa Thĩka agĩka waguo affordable housing ya na rĩu ũmũthĩ narĩo tũrauga ĩ kũrĩa na Rumoru ya icio project kwerie cia launchĩtwo no na tena nĩ tũbatiĩ kwerewa atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ president wa Kenya na aekuo thirikari rĩrĩa ĩngĩ agakorwo kwĩna wĩra arutaga kana aekuo akĩruta maĩ na ũrĩa waekuo wĩra ũcio no ũkorwo bado ti mũrĩku, wĩra ũcio nĩ wake wata ũrĩa ana a inheritire nginya thirĩ wa kuma na nja ya Kenya nĩ yakovete mbeca cia na nja. Ndagĩka ĩno tũtingiuga atĩ rĩu thirĩ icio itikarĩbwo, thirĩ icio nĩ cia ũrĩa waekuo, no wĩra ũcio nĩ wa wake ya nĩkĩ mũthamaki wa bũrũri ũguo bagakorwo bena kawĩra gatarĩ karĩku nĩkĩo ũrarĩkia na wanake kavinda gake gakumagara gakinya wĩra ũrĩa agakorwo atarĩkĩtie ũkarutwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũgaoka. Okay. Yes. Haya, ngeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩra mwega wa Uhuru nĩ tũgwĩtanio naguo rĩ, ĩ ũrĩa mũru? Niĩ nĩ nagũcokeria nakwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu Kenya nĩ yakovete mũno na actually no wega kuga Kenya yakovete president ũrĩa waekuo matua marĩa atuĩte on behalf of Kenya maĩ binding gwĩtue tuonthe ya. Nĩguo. Na tũtingiũrĩra ũboro wa mathĩna mau nĩ tondũ monthe nĩ metu. Nĩguo No mheshimiwa. nake president ũrĩa wĩkuo rĩu nĩke wĩkuo kwĩna maũndũ mekirwe pengine ũrĩa gũtagĩrĩrĩte, akorwo kwĩ mo matekwo ũrĩa gũtagĩrĩrĩte, mweke ũrĩa wĩvo nĩ wa kũmarũnga rĩ. Haya, good. Hena mũndũ ũranjĩra ngũgeithia mũno mheshimiwa Karemba. Na naketheka. Mũrata waku aretwo Munyi. Ĩĩ, geithia Karemba mheshimiwa, nĩ mũrata wakwa ũyũ nĩ Munyi. Arauga nĩ wega nĩ kũruta nĩ kũreta mheshimiwa Karemba, wĩra wake nĩ mwega mũno. Thank No you. itũra rĩa ndagakĩra thitima nĩ rũgano thĩna mũtheri. Rĩu ĩ Ĩĩ mwesh. Thĩna ũrĩa mũnene mũno wakwa wa andũ akwa as we speak, ũmwe waguo nĩ thitima. Nĩ thitima. Rĩu tiga itũra rĩu rĩa ndagakira, kwĩna matũra mengĩ kadhaa metererete kũgĩa thitima, na actually nĩ mbica andũ arĩa mareroreria TV ndagĩka ĩno Inooro TV akwa mangĩenda tu kũigua ngĩaria ndeto cia thitima, na niĩ nĩ mbica matũra wetũra rĩ ndumarĩ nĩ nĩricĩ na nĩ tũrakathĩka mĩbango mĩega nĩ mbĩrĩgĩte kũrĩa itũra rĩa Kanginga nĩ ũndũ wa mĩbango ya thitima, nĩ tondũ twĩna project ciĩ underway. Nĩ ũrĩa narĩo gũkoretwe kwĩna wagi wa mbeca thĩinĩ wa thirikari, na nĩ wega andũ etũ makerewa atĩ wĩra ũyũ tũmarutagĩra na mbeca cia thirikari na vindi cionthe na tuonthe twĩ aira twĩ Kenya ĩno, na Kenya ĩno nĩ yetũ, nĩ kũrakoretwe na thĩna mũnene kũrĩa ũguo treasury mbeca ikiethwa ikiagaga, na rĩu at least nĩna gĩkeno nĩ tondũ nĩ nĩrona rĩu ũguo kũvana warĩu tu andũ etũ nĩ magũkorwo magĩtwona na kuma tũrarĩ tũkĩ launch project cia thitima, na tiga ũguo kwĩna commitment niĩ mbecanĩte nĩ ta mũmbunge wa andũ aya akwa a Runyenje, mbeca cietũ rĩu cia CDF Thĩinĩ wa budget ĩno yũkĩte ĩno rĩu tũkũthondeka, nĩ tondũ proposals cia CDF tũithondekaga mweri wa 9 wa 10 ũguo, from next month to October, mbeca, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca cia CDF nĩ tũgũcierekeria mĩbango ya thitima, nĩ kenda at least tũvĩtavĩte nduma. Kwĩna nduma nyingĩ matũra mega na ũndũ mũna. Na mbeca cietu cia CDF, nĩ tondũ iria iciumaga thĩinĩ wa national government nacio nĩ nini, wavota kwĩthĩrĩria wĩna matũra ta 40 mai ndumarĩ na wavewa transformer ĩmwe kana igĩrĩ ũguo, ona wekĩrĩra andũ acio, mũndũ ũrĩa wĩ ndumarĩ ya mũndũ ũcio bado ena thĩna. Ena thĩna. Ona andũ angĩ ngwenda ona ũmanũti rĩ, nĩ andũ a Kamũgere. Ah, Kamũgere onao nĩ mekwenda marorerwo ũhoro wa thitima. Na ũkĩroraga thitima kũu, ũrore ona Kamũgere to Kebote Road. Ĩ barabara ĩyo ya Kamũgere Kebote nĩ wamĩona? Nĩ yaku national kana nĩ ya county? Njĩra ĩyo nĩ ya county, na wa rĩu nĩ nĩronire tako MCA arekire kaũndũ no kuma Kamũgere kũthiĩ Kĩanjokoma, andũ a itũra rĩu nĩ meci barabara ĩyo nĩ ya mũmbunge, nĩkĩo koretwo akĩmathondekera, na wa rĩu tu less than 2 months ago nĩ tũramĩthondekire na ĩ sawa. Yes. Haya, good. Mheshimiwa Mbathe, akorwo ndirahĩtia rĩ, na ndahĩtia ũndirikanie rĩ, ndĩrona to ũkoragwo kamĩtĩ ya labour. Ah, nice. Nĩ tũronire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩetha mawĩra 1 million nja ya bũrũri. Ah, andũ magathiĩ kũruta mawĩra nja, na nĩ wega tondũ ta rĩu arĩa me nja ya bũrũri, na ndĩmacokerie ngatho, nĩ mahotete gũkorwo magĩtũtũmĩra makĩria ma ciringi 500 billion. Thaa ici ngwĩciria mbeca iria tũtũmagĩrwo nĩ arĩa menja nĩcio nyingĩ gũkĩra ona iria macani na kahũa irehaga. Ũyũ nĩ ũndũ wĩhokaga no kĩranĩro? Ũndũ ũyũ wĩvo no nĩ confirm nĩ ta chairman wa kamĩtĩ ya labour thĩinĩ wa bunge atĩ mĩbango ĩvo. Ndagĩka ĩno tũraria nawe ava, Mũhesha. PS aikũrĩa ũguo, PS etagwo Geoffrey Kaituku, aikũrĩa ũguo bũrũri-inĩ wa Korea, na ku athiĩte kwetha opportunities cia Kenyans kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Na wanatiga ũguo, thĩinĩ wa cabinet sitting ĩrĩa ĩragĩkwo kũrĩa Sagana, cabinet nĩ ĩrahetũkirie labor migration bill ĩrĩa rĩu ĩgũcoka ĩkũthiĩ kwĩ ĩgũka bunge nĩkenda tũmĩ discuss policy. Nĩ ĩrahetũkirwe na nĩ tũgũkorwo tũkĩreterwo thĩinĩ wa bunge rĩu labor Mũmĩarĩrĩrie. migration bill, nĩkenda at least tũkorwe tũkĩmĩ discuss, tũthondeke framework ya ũrĩa andũ magũkorwo makĩthiĩ kũrĩa nja. Na Kenya ta rĩu kũrĩa Saudi Arabia kwĩna opportunities, kana gũkoretwo kwĩna Kenya 210,000 approximately, na kũndũ kũu opportunities nĩ nyingĩ mũno, lakini kwĩna challenges ikoragwo ciĩkuo, na challenges icio nĩcio tũrenda ku address thĩinĩ wa watho ũrĩa wĩkuo, nĩkenda akenya arĩa makũthiĩ kũndũ kũrĩa matikathiĩ kũgĩa thĩna kuo, nĩ tondũ nĩ twanegua kwĩna mathĩna, but rĩu mawega ma kũthiĩ na kuu matiaraguo ũboro wa mona wĩngĩ. Na kũndũ kũu kũthiĩte akenya 210,000, kũndũ kũu gũtingĩkorwo atĩ kwĩ gũcũku kuothe, kwavota gũkorwo kwĩna element ya ũndũ ũmwe thĩna ũmwe ava na varĩa, but mũbango nĩ atĩ wanatiga kũvira andũ aya magendaga kũruta wĩra nyũmba, kwĩna mũbango wa kũvira skilled labor. Na niĩ nĩwamende kwarĩria andũ a ithi a constituency yakwa a Embu County na Kenya ng'ima, wa vandũ manthikĩrĩrĩtie, agakorwo kwĩ andũ magũkorwo mai mbeca-rĩ, nĩ andũ aya ũguo mena skills. Ta rĩu mabũrũri-inĩ ma Canada, mabũrũri-inĩ ma Australia, Germany ya? Na nginya ku Korea, andũ acio ũguo nĩ mara require a lot of labor, na kani kangwĩre biacara ĩrĩa nene mũno, na no confirm we na kanyua gaku, tũragĩre 555 billion kuma nja. Ĩĩ, kuma nja. Na rĩu na tũragĩa foreign exchange, mbeca iria tũragĩa foreign, ciĩtagwo foreign exchange, nĩ nyingĩ kuma kwĩ labor migration than mbeca iria tũragĩa kuma kwĩ coffee and tea. Ũguo biacara ĩrĩa nene mũno mũno Kenya ĩnayo ndagĩka ĩno nĩ ĩno ya gũtwara andũ nĩ mawĩra andũ nja. Kũthiĩ nja. Na rĩu andũ arĩa rĩu category ĩrĩa ĩrathiĩ next na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩthiĩ na wĩngĩ nĩ welders, plumbers, electricians, andũ a mũthemba ũcio. Ũguo nĩ ingĩenda kwĩra mbeũ mbĩthi. Na tafadhali nĩ mambĩgue rĩu nĩ aĩthĩ matingĩbota gũthoma maya akũrũ nĩ mathiĩ cukuru akorwo ndwagĩa nafasi ya kũthiĩ university thiĩ thĩinĩ wa TVET thoma course yaku ĩyo course yaku nĩ gũgũteithia on daily basis. Andũ arĩa nginya niĩ nĩ example andũ arĩa monaga ngĩrĩva mbeca na wĩngĩ mũno ya makoragwo maya andũ acio ũguo mathomerete course ciao welders akorwo wĩna mũbundi kĩvoai nĩ weterere mbeca na wĩci atĩa andũ acio nĩ amwe arĩa matararĩva housing fund wanogoti matirĩvaga matirĩhaga tondũ maheo mbia cia mũthenya marĩvagwo mbeca cia o mũthenya na amwe ao ndũgecirie atĩ marĩvagwo mbeca nini mbeca njega mabecagwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ũrakĩona bundi wa maĩ akĩneo thũkũma 5,000. Oh yes mũthenya ũmwe rĩu andũ acio ũguo aithi mena marĩkĩtie form 4 tafadhali nĩ mathiĩ meke course ciao nĩ igũcoka kũmateithia na nĩramera nĩ ta chairman wa kamĩtĩ ya labor nĩ tondũ kwĩna ũndũ ũrĩa mbĩcĩ na kũrĩa gwakwa thĩinĩ wa constituency ya Runyenje ĩyo campaign nĩ nĩramĩka mũno na aciari akwa nĩ meguĩte ngĩarĩrĩria ũhoro wa technical and vocational skills. Thengiũ mũno mheshimiwa ngwĩciria twambe tũhũmũke wona twacokereria nĩ gũkũria ũhoro wa gĩthomo gwaku Runyenjes nĩ ndĩrona ngĩro haha nĩ ũrutĩte wĩra mwega 90% nĩ ngwenda kũmenya nĩ atĩa wĩkĩte na gĩthomo kũrĩa Runyenjes. Mheshimiwa Karemba twambe tũikĩrie no rĩrĩ mũheco hanini tu rĩ Gĩkũyũ rĩ tugaga atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ yanagĩria kayo waigua tũmawĩra tũu twĩ rũraya rĩ mabũrũri macio agwetaga Canada, Germany, United Kingdom rĩ wambe ũririkane mũciĩ bau nabo anagĩria kayo nĩ Gĩkũyũ woigire wambe ũririkane tũwĩra tu tũcoka ũthiĩ ũguo na kũngĩ rĩ ũndũ wambe ũnjĩre wa kang'ethe no wone andũ 1,000 twambe tũmatũme kana tiguo thengiũ mheshimiwa nakuigua tũracokereria mwana mũgĩnda mĩbere ya ndeto asante ona kũrĩa gwa kũrinũ ĩ tugaga atĩrĩrĩ kwĩna rwĩmbo tugaga umagaria ngumo ya Jesũ. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tuĩria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission and we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Ah, Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kuima mwanyu na wamũtiga kũu. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ume uthie. Nĩkĩ wagĩa gũthũkĩra we? Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress. Na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Harĩ nĩ We ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich kid ĩno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkwo. Good, thank you muno mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro rũcinĩ. Nĩ twaingĩra ithaa rĩa mũico rĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ndagĩka cigana ũna tũrĩkie na mheshimiwa Karemba aumĩte o kũrĩa Runyenjes. Thutha ũcio twarie ũhoro wa kwĩgemia kana ũgemu na kwĩmenyerera. Icio tũkwaria na Wangeci wa Kariũki ithaa-inĩ rĩa thaa 2:30 ũguo. No kwa ihinda rĩrĩ mheshimiwa, o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na ciũria ici, na thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka kuma Embu na kũrio ciũria ici no ũgakorwo ũgĩcicokia. Mũndũ ũgwĩtwo Elias arerorera e Kĩangũngi, ndiĩ kana nĩguo rĩtamũkagwo. Aranjĩra ha mwena wa gĩthomo mheshimiwa nĩ ũhotete kũ achieve 90%. Congratulations. Thank you. Na twĩna mwĩhoko na ũtongoria waku. Thank Ta you, twĩre Eli. atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte gwaku mũkagĩa 90% ĩ? Tondũ gwitũ ndĩraigua nĩ 0.5. Aya rĩu ĩ Mũhesh. ũrĩa thĩinĩ wa constituency ya Runyenje, mũmbunge wakuo na nenie nĩ wendete kĩthomo mũno. Good. Na nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mwana wa mũthĩni no avote kũrĩcanĩra metha ĩmwe na mwana wa gĩtonga kũvĩtũkĩra kĩthomo. Nĩ tondũ taniĩ wamona Kamau, niĩ ndũngĩamenyire. Aca. Aca, aca. Bamĩrĩ ĩrĩa nyumĩte, we ndũngĩamenyire. Nĩ kĩthomo. Nĩ gĩthomo. Rĩu na wĩtĩkio ũcio nĩguo ngoragwo naguo, wa gwĩtĩkia atĩ wana ciana cia andũ arĩa matarĩ vinya no mbote gũiteithia na ikavota gwĩteithia. Nĩguo. Mbeca ciakwa no wanemwe nĩ gũteithia andũ othe nacio, nĩ tondũ wananiĩ nĩ ngeragia kũiga rĩmwe ngona wanaiteregana ya no nĩngĩteithia andũ aya mavote kũgĩa kĩthomo makavota gwĩteithia ĩ mbuga ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Rĩu kũrĩa thĩinĩ wa constituency yakwa, first of all nĩ tũkoretwo twĩna mũbango wa gũsupport ciana iria itakwĩvota kũhĩtũkĩra bursaries. Na andũ akwa nĩ makoragwo na confidence atĩ nana metĩra mbeca cia bursary nĩ mbotaga kũmava fairly. Ya colleges na universities na nginya secondary schools. Na niĩ nĩ naugire, nĩ tondũ nĩ monaga kũndũ kũmwe ciana cia day school itakũvewa bursary, niĩ nĩ naugire ciana cia day school gwakwa ngaivecaga, nĩ tondũ nĩ thĩna ũtũmaga mũno mũno ciana ino iremwo nĩ kũthiĩ macukuru mau maĩgweta. Ya nĩ tondũ kwĩ macukuru twĩce maĩ ngumo mũno, ciana imwe ivĩtũkaga igocwo kuo ikaremwo kũthiĩ kuo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Rĩu nĩ Mathĩna ma naugire mũciĩ. actually tũkĩgaa mbeca tũkambagĩrĩria nacio, nĩ tondũ ũkoraga cukuru icio ciĩna mahitaji mengi na aciari arĩa mathomithagĩria kuo matiĩna vinya mũnene. Na natiga mbeca cia bursary, mbeca cia maendeleo nĩ tũcierekagĩria mũno mũno macukuru-rĩ monthe, na aca tũgeka assessment tũkaroria nĩ cukuru ũrĩkũ ũranindi ũteithio mũno category ĩrĩ ino. Na nĩ ngoragwa nĩ fair, nĩ tondũ naniĩ nĩ mũtongoria wĩtĩkĩtie atĩ andũ nĩ mabatiĩ gũtongorua with all fairness. Nĩ tondũ anatiga ũguo niĩ nathurirwe everywhere in the constituency. Kĩthurano kĩrĩa kĩa mbere ona gĩa kaĩrĩ niĩ nathurirwe thĩinĩ wa ituo cionthe na ngĩvewa kura everywhere. Ũguo niĩ ndiĩna ũndũ ũngĩtũma atĩ niĩ mberekerie mbeca cia maendeleo kamwena karĩa ndigĩrĩre kamwena gaka kĩngĩ. Nĩguo. No tũkĩaria cia gĩthomo rĩ, tũkuonaga na nĩ kũrerĩtwo nĩ kũrendekithagio ũhoro wa atĩ rĩu okorwo nĩ gĩthomo kĩa university na college, na kwanja tuona atĩ nĩ gĩkũgĩa na goro, tondũ rĩu kwĩna category cirokire atĩ vulnerable, needy, less needy, anga able, extremely needy, ũguo wauga. Rĩu haha hegũthiĩ atĩa? Niĩ nĩ nĩrathikagĩrĩria mũjadala ũraĩ toko kwanyu mũkwĩrwo mwĩ able. Rĩu nĩ nĩrathikagĩrĩria mũjadala ũcio na kangwĩre from thĩinĩ wa bunge ũguo ĩrahetũkire, niĩ na ĩmũ kamĩtĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya education, na tukĩrĩkia term ya parliament ĩrathirire, niĩ nĩnonire kĩthomo kĩa university ki vandu vaceke muno ni tondu thirikari ya Kenya ni yathiite na mbere na kuremwa ku fund university education. Ukethiriria university nyingi muno ira operate na mathiri. Ukethiriria itirareva misara, itirareva contractors ni undu wa funding ya university. Ni tondu muvango uria waekuo ni wingi witagwa DUC, differentiated unit cost. Ati wa course ikavewa thogora wayo riu thirikari igatuma mbeca uguo riu muciari agitua kiwango fulani thirikari ikareva icio ciingi no kwi mavetia nonire matonya vo. Ukethiriria ati ciana ciavituka university kuthii university imwe irapostwo thiini wa private universities. Ukethiriria mwana avituka oco Kabarak University, wingi avitukwa avituka arathoma wega na arathomaga ni kenda naye athie public university agocwa wingi agocwa Catholic University of East Africa, wingi nake agocwa kuria Mount Kenya. Nie ngorogwa na ngoretwe ngiuga public, I mean mbeca cia mwingi ni itige kuvirwo thiini wa private universities. Mbeca cia mwingi ni ivirwe in public universities. Icio private universities ikoragwo ci biashara cia andu. Yes, ni ithomithagia andu ni sawa ya? Lakini ni biashara igetwo ni mundu na mbeca ciake akagura mugunda agaka university ya Kabarak ni tuice ni yao, Mount Kenya the same. Na ndiagwa ciana itikathi kuo no mbeca cia mwingi ni ivirwe in public institutions ni tondu nacio ni mbeca cia mwingi. Two, muvango uyu urona uraokire vena agenda still ivo ya kuriukia kithomo kia university tondu kirathiite gu collapse. Lakini riu vena kaundu ningienda thirikari clarify ya na minister uyu ni wira wa minister na Ministry of Education ya ku make clear policies cia kithomo. Uguo iravecanire category inya cia vulnerable, most vulnerable, less needy, ya needy, you see uguo ni mathi maki explainaga kwi ya Kenya maramaanisha atia. Na ungiaga classify ni tondu tikokathie vetting physically ya marauga mena statistics na data ya ku classify automatically. Yes, nimse somehow it is possible kwerewa mwana uria ibu uria utaibu ni tondu thirikari a lot of data and information ni ikoragwa na pin cia andu taru kwina pin ungikira kwina ID ungikira ya muciari thirikari imenye muciari uyu ni muruti wira wa thirikari ava kana uyu ni mwandikwa ava. You see thirikari ye information nyingi muno. Yes, ni makugeria gwika guo na information iria menayo no kiuria ni riri o anu tondu andu wengi muno 80% ya andu aria 80% ya andu amwe aria ma university makorwo maumite na kuguo kundu kwa kuthina muno andu acio uguo mundu angikavitua classification avirwo classification iria tayo akathie gwa appeal ku. That is the some of the questions. Okay, ibati gukorwo igicokwo ni Ministry of Education. Na tinae it is a very bold decision gucinjia mfumo kana muvango wa funding of universities tondu I can tell you, I can confirm to you kithomo kia university kirathiite gu collapse ni undu wa funding. Uguo muvango uyu tu ni wa kugeria kumenya nikiaga sustainable atia na bururi wa Kenya varia tukinyite tutingikorwo tu twi andu a gutuma I mean a gu collapse thia kithomo kia bururi to uyu turi niguo. Yes. Haya, ndirerwo ngucokeria ngatho Mheshimiwa Karemba ni tondu wa gutara andu ethi ni undu wa motaro mau waheana kuri andu ethi. Ngucokeria ngatho wamera metikire na maigue guthoma kothi cia moko mawira mari kuo na he undu uroka ica ikuhi mugukorwo mukiwaririria kuria bunge. Thengio mungika uguo nani no njigue mundeithitie muno tondu mawira maria njuragio o muthenya ni andu ni maingi muno nginya kungi ngarigwo ngwika atia. Ndirerwo kwanyu kwina kigunyũ kirathumbura arimi na uyu ndaranjira ni mwena uriku cio na igunyũ ici no kwina kundu arimi marathumburwo ni kigunyũ arimi a muguka. Oh, okay. Thiini wa constituency yakwa mainly kuria ward ya Kagari South na parts of Kieni South kwi andu marimaga muguka na Nĩ wega namenya ũboro ũcio na nĩ ngũtuĩria na mũndũ ũcio ũngĩkorwo atũma message ĩyo na tondũ namba yakwa nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno, ndingĩthũra andũmĩrĩte message menye nĩ ũrĩkũ, nĩkenda mbĩke follow up, nĩ tondũ feedback ĩyo rĩu rĩu rĩrĩa ũkũragia mbunge tũgendaga kwaria ndeto irĩkũ ĩ, ta rĩu mũndũ akwĩrĩte nĩ marathũmbũrwa nĩ kĩgunyũ ĩ, nĩ ũkũhota wĩ kũu mbunge no ture ũndũ wa kuga mbuga nĩ kuga andũ akwa nĩ marathũmbũrwa nĩ kĩgunyũ. Actually ana kwĩ mũmbunge nĩrerire nĩ wa tamu ya mbere nĩramwĩrire nĩ ũgwati ya arege kwaria mbunge, wana akorwo nĩ andũ aku mena mbevo no ũrie thirikari ĩreka atĩa nĩkenda mbevo ĩthire. Yes. You see? Yeah. No ndũ ũngĩkorwo wĩ kũrĩa mbunge no ũkorwo ndwĩ na ũndũ wa kuga. Mũndũ ũcio nĩ andũmĩre ka message nĩkenda mbĩke follow up na mbote kũmenya andũ acio ũguo nĩ matetheka atĩa kĩgunyũ kĩu gĩtige kũmathumbũra. Thengiũ mũno mheshimiwa. Ũcio nĩ wĩra wakwa. Ĩni nĩ wĩra wa mheshimiwa, thengiũ mũno. Nyandarua mena 0.5% kwaria thĩinĩ wa mbunge. Ndĩrerwo nĩ Kabuthe ngũrie atĩrĩrĩ, muulize kuhusu 1 Mutunduri Kianjokoma Road. Good. Recarpeting. 2 Kianjokoma Mukuri Road. 3 no nĩ tũgũciririkana stima za Kinyonga Village. Very good. Aya rĩu ĩ kwĩna njĩra ya kuma Mutunduri na nĩ wega ngwete njĩra ĩyo mĩgwete kũthiĩ Kianjokoma. Njĩra ĩno tũtarĩkĩtie mbunge ĩyo ĩrahetũkire nĩ twavotire kuona mbeca cia kũrecapet njĩra ĩno na contract ya vesanwa, but contract ũrĩa twĩ nake kambuge nĩ twagĩire mũtino wa contractor. Mbeca ciĩvo, funding ĩvo ya barabara, lakini contractor nake akorwa nake ndararuta wĩra mwega. Na tuĩ twĩta atongoria a Embu tutongoretwe nĩ governor, senator, women rep, members of parliament tuonthe twathiĩ kwĩ minister wa barabara na twathitanga contract ũcio nĩ tondũ ena mbeca cia kũruta wĩra lakini wĩra ũrĩa araruta ti mwega. Ndagĩka ĩno tũraria last week ona nginya kwĩna marũa yandĩkirwo nĩ resident engineer ũrĩa aike supervisor wa njĩra ĩyo yathiĩ kũrĩa kwĩ ministry ya kũthitanga still contract ũyũ. Na kwa mbuge kindu kiria kiratuma tumuthitange na tumwikirire pressure arute wira mwega ni ati tungiuga riu contract iyo yage cancelled ya ni thiria riu makiria ya mwaka cancelling gukanza gukanja gukanja contract ni process na ni itikaga very lengthy period. Uguo riu ni tuga tuthie tu cancel alafu riu nario tuthirie kavinda kanene muno twi thinari. Uguo wega ni tumwikirire pressure na tumwire wĩra ũcio araruta tũtirona wĩ mwagĩrĩru nĩ tondũ avetwo mbeca cia gũtenga marima mau monthe ma njĩra rĩo na gwĩkĩra another layer of tarmac kuma Mutunduri kũthiĩ nginya kũrĩa ũguo factory ya Kianjokoma. Na tiga ũcio twĩna contractor wĩngĩ ũcio nake etagwo Macline arathondeka nayo njĩra ya Kieni Karurumo. Iyo nĩ njĩra ĩkarĩte mũno ĩtai thondeke, lakini nĩ ngwenda andũ akwa mamenye iyo njĩra nĩ ĩrathondekwa na arĩa marahetũkĩra nĩ marona wĩra wa njĩra ĩyo nĩ ũrathiĩ na mbere na contractor atũvete mĩeri 5 akorwe arĩkia wĩra ũcio na tũrarĩkanĩra nake akorwe arĩkia wĩra ũcio na tũrarĩkanĩra nake nĩ akũruta wĩra mwega nĩkenda maũndũ makorwo mai sawa. Na tiga ũguo ya nyũngũ ĩrĩa tũrugĩte ĩna maũndũ mega mamwe marĩa ndangĩenda gũtinda ngĩgweta no no mbuge andũ a njĩra ya kuma Rũkũriri kũthiĩ Kathageri kũthiĩ kũrĩa Kanyuambora maũndũ mega ma njĩra na gũtangĩ ũguo ingĩ kũmwĩra. Haya thitima. Yes. Kwanja swali ya stima ni mingi. Kia Magia Village, Kienyoga Village, Kabuthe, yani ũhoro wa thitima nĩ ingĩenda wari in general ũrĩa ũgwĩka na andũ aya tondũ nĩ ũraigua matũra maingĩ andũ makĩenda ũmarora mheshimiwa Karemba. Itũra rĩa Kinyonga nĩ itũra rĩkoragwo rĩ kũrĩa ũguo mwena wa Kathande na kũu nĩ kũmwe kũrĩa tũbangĩte gwĩkĩra thitima na actually andũ a Rural Electrification and Renewable Energy Corporation nĩ mathiire thĩinĩ wa itũra rĩu na meka survey, macoka mathiĩ kũrĩa ũguo meka design. Challenge ĩrĩa twĩnayo tu nĩ ya funding, nĩ mbeca tweterere na ti itũra rĩu itheri nĩ matũra mengĩ na thĩinĩ wa mĩbango yakwa nĩ gũtigĩrĩra matũra ma monthe nĩ mauma ndumarĩ tondũ niĩ nĩ mci andũ acio ũguo kindu kĩrĩa kĩnene mũno marabatara mũno nĩ thitima. No nĩ ngwenda kuga ũ kwina andu metagirira tumekirire thitima na mangiagire tene tiga ni gweterera andu aria makoragwo mai within 600 meters. Ta riu ni ngoragwo ni njemanagia Kamau ni ngendaga kundu ukethiriria mundu ambira atiriri mweshimiwa nie gikingi ki vau nja kia thitima ya na nie ndie na thitima mweshimiwa mivango iria winayo ni iriku ngagia thitima ri mundu to ucio wina gikingi vakuvi either ki vakuvi na nyomba kana ki vakuvi nake no agikorwo gitai nyomba yake no ki vakuvi nake andu acio ni candidates akuthie gwi Kenya Power niguo acio riu tuyo nie bati gukorwo ngicugurikira no andu aya matena transformer ya ta andu a kuri uguo nguruka ya ta andu a kuri uguo mwena wa Kavangwa Kirenyi andu a guku uguo Kinyonga ya andu a kuri Ndunduri acio ni aku aya ni andu akwa andu aria marabatara transformer nginya kuri uguo mwena wa Makingi ni niramenya matura mau monthe na ni mengi na nie ni ngumekirira thitima andu aria uguo matai na transformer ni gitumi nauga ni tugukorwo twina mbeca cia CDF iria tugwikira thiini wa proposal ya mwaka uyu cia gwikirira andu thitima niguo na ni ikorwa si mbeca nyingi ni to commit up to 30 million God willing thiini wa project icio ni kenda at least tuone project icio ikimove tondu gutie gikeno na nacemania na andu mai nakio ta kia andu magite thitima ni tondu riu ni mavotaga gukura wana kundu kuria twikirite thitima njokagiriria kuo mwaka umwe down the line ngakora he kundu guku guo andu maundu ni maracenjia no kona gikeno kiao ki wa ngoro ri no kieva kinene gikorwo ki kia andu aria makoragwo maindu mai thitima ri thitima ni rehaga utonga in fact thitima igikeno ta no no guo twina guku studio mucimo cingiura tukirakara ciacoka tukene thitima na maĩ nĩ nyonete ciĩ gĩkeno ona maĩ ũkĩmahingũrĩra ũguo tapu-inĩ rĩ magĩitĩka ũguo karaĩ-inĩ ũkĩiguaga gĩkeno icio nĩ indo igĩrĩ mũbatiĩ mũtũrorere mũno. Ĩ nĩ transformer kaĩ kũmĩona kwĩ hinya atĩa? Ti vinya nĩ mbeca nĩ tondũ transformer ĩmwe yũkaga na cost ya around 5 million alafu riu gwikirira andu aria mai within 600 meters baukaga budget ingi ya around 3 million uguo one single project ikoragwo yukaga na an average of around 8 million ya uguo riu you can imagine wina matura ta 40 urabatara 320 million mbeca icio ti moneki ya wa uguo cionekaga tu kidogo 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 no riu ndukuigua riu ta riu ni turenda thiini wa budget ino yukite twikire around 30 million ya uguo ava ni tuku deal riu na matura ta matatu no riu nario wega twa commit 30 ni tukuongererwa ciingi 30 ni Rural and Electrification niguo and Renewable Energy Corporation. Good riu ngwenda turikie mweshimiwa na ndagika ta igĩrĩ ũguo angĩkorwo ũndũ itanakũria ũngĩenda kwĩra andũ aya na ũmere ũkiugaga ũhoro. Riu niĩ nĩnakena nĩ gũkorwo nĩ gũkũ na nĩ wega mbere nginya andũ a kaunti ya Embu naria ndeto cia constituency yakwa ya Runyenje mũno no nĩ andũ a Embu nĩ matuonete tũkĩthiĩ twĩ vamwe twĩ atongoria onthe a Embu kuma kwĩ governor, senator, women rep, members of parliament tũkĩthiĩ obici cia thirikari tukiona ma minister nĩ tũcemanĩtie na CS wa transport na roads Murkomen twacemania na minister wa maĩ Mheshimiwa Alice twathi kuria gwa Teacher Service Commission na mivango yetu tumivangite ati ni tugwima twi vamwe tondu gwimi wa mundu ayo wenga mundu agwatithagia kindu kinini kindu gitangivota gukorwo gikigana andu ake no riu turagwima twi vamwe twi atongoria a Embu ni kenda tutigirire ni twagia indo cia kwigana ni tondu ni turenda thoko ta riu andu a kuria gwakwa constituency ya Runyenje ni monete kuria uguo ugweri thirikari ya Kenya ni tugwakirwa thoko na mbeca cia national government thirikari ya Mugathe William Ruto ni tuvete mbeca cia gutuma thoko ya ugweri na yatuva mbeca cia gutuma thoko ya kuria uguo Karurumo na wanatiga uguo kwina muvango wa thirikari ya William Ruto gututethereria ni kenda andu aria matai na mai magie mai na wira ucio guonthe turenda kuruta twi vamwe twi atongoria a Embu tukiaragia language imwe ni kenda tutigirire ciraniro Kamau kangwire kiria giatumire andu a Embu muno muno mende kuthura William Ruto ai president ni undu wa ni gutiganirua megucaga maya atiganirie Nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo that time, na tiko twenda gũtinda tũkĩaria ndeto cia kũrĩa twaumire, no ũgakororia thĩinĩ wa counties cia Mount Kenya region, county ĩrĩa yavere William Ruto kura cia nyingĩ mũno, yatongoretie na 86%, ya county ya Embu. Rĩu expectations twĩ nacio, na nĩ twĩrĩte president very clearly atĩ andũ etu mathĩna marĩa matũrĩte namo ma barabara, ya ta rĩu ta njĩra ya kuma Kĩvua kũthiĩ Kĩbũtĩ, njĩra ĩyo na gweta ya Kararĩtire, Rũkũrire, Kathagĩrĩ nginya Kanyua Mbora, na nĩ twambĩrĩrĩtie kũgĩa tũindo na nginya njĩra ya kuma Njereũri kũthiĩ Rũkũrire, actually nĩ tũgĩte mbeca cia kũmĩthondeka, although ningĩ nĩ mbeca nini cia kwambĩrĩria. No rĩu narĩo thirikari rĩu gũkũvana na ũrĩa gũkoretwo gwĩkarie, kĩndũ kĩrĩa mũndũ arathiĩ agakora kĩu nĩkĩo arauma nakĩo. Ya tũratũmĩra watho ũrĩa mbĩgucaga wa mbiti kĩoneku gĩtĩkagĩrwo mũbũthia. Kĩndũ kĩona gwĩtire mũthia na thirikari nĩ tharo tharo. Yes. Mheshimiwa. Rĩu andũ akwa nĩenda kũmacwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩruta wĩra vakuhĩ mũno nao, na mbĩtĩkĩria tu ndĩkĩrĩrie na kũmera ũ rĩu niĩ nĩ kũnjokia manjoketie mbunge, ngamenya ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra, ya nĩ makoretwo makĩmona na wĩngĩ mũno, na nĩ ngũgeria mũno gũkorwo ngĩoneka mũno, no anarĩo nĩ ngwenda mevarĩrĩrie gũkorwo makĩmbĩgua mũno mũno thĩinĩ wa obici cia thirikari, nĩ tondũ kũthiĩ obici cia thirikari ti gwa tũvũ. Ũguo rĩmwe rĩrĩa marega kumona macinani mona na atũmana, tafadhali nĩ magĩe na ngoro ya kwerewa, tondũ nĩkara nĩkara mũno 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 na kuoguo na niĩ ngoro nda kũthiĩ obici cia thirikari, na nĩ ũregua andũ etu ũguo magire mawĩra, na nĩ ũregua andũ etu ũguo mabatarire maĩ na thitima. Thirikari rĩu nĩ nĩmĩeretwe na nĩ magũkorwo makĩgua ngĩtonya na ku mũno, na nĩ already nĩ nyambĩrĩrĩtie, na mũndũ ndaumaga ũguo tũvũ, mũndũ arathiĩ nĩ umaga na kĩndũ. Ũguo rĩu rĩrĩa mona na atũmana makamũkĩra ndũmanĩrĩri yakwa na wendo na kwerewa kũnene, na niĩ vĩndĩ cionthe, mostly weekends, ya rĩrĩa nagĩa mweke, na niĩ nĩ ngeragia mũno every weekend. Ũthiaga Every weekend. nĩũinũkaga. Ngathiĩ kũrĩa ũguo kwĩ andũ akwa, ngamenya mekarĩte atĩa, tũgekara nao Friday, Saturday, Sunday na rĩmwe Monday. Ĩni nĩ kenda at least naniĩ nacoka mbunge ndigature ũndũ wa kuga. Asante, thengi mũno Mheshimiwa Eric Mũchangi Karemba wacoka rũnyenjes mageithie mũno. Asante. Thengio. Reke tũkinye hau nĩgetha tũcanjamũke nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ ũguo. Thutha ũcio, mwĩroreri, tũkwaria ũhoro wa ũthaka wa kwĩgemia. Ũthaka wa kwĩgemia, tũgũkorwo na Wangeci wa Kariũki, CEO wa Fechi Organics. Fechi Organics CEO Wangeci wa Kariũki oke atũhe ũhoro wa ũthaka wa kwĩgemia, no nĩ thutha wa gũcanjamũka nyĩmbo ta igĩrĩ ũguo ithatũ, coke tũthome gĩthomo kĩa